Tano ati doke joli ate jara iroko we. Ndagari guko igwithio kana kari wana ndiraruta mundu. Ndakwete tathi thibitari. Ndari kana guothe. Ndacoka ndaheo kiria lift ni Njoroge. Njoroge kuwa kiria ciana cia thukuru. Oh, ehe. Ndame nduika haha ndereba haha mbere. Wethi ukionagira maundu wiki kehore na thutha ngithikagiria mwiri utondaigwa uthigithite ta kindu kingi. Oh, arafu ureka atia? Nie guka ri. Njoroge no nyagithamirika na kuria migunda. Njoroge ni ndaje ngioka no ndaigwa Njoroge ni na mathimu ke ahu ni akirite rwimbo iguru muziki hora Njoroge ni akioikana nyinge ngindira. Ndirakwira atiriri. Nie ri. Ndiracoka gwitwo ni ngui cia kaigiko gotuku. Iko. Okira hitukitie hakwa. Arathi nani nginya gwake. Atia. Urekithia atia? Ndiraje kugutha ngari na hinya tondu nakima ndari ngande thiini. Tangira ugo ni kwitika atia? Tukanjira kiundu kia muthemba ta ucio. Arokira nyitite mutu akiugaga mbu. Tene oreiro ni arigano ndina muririkanie. Ndiramana ni ndu ndakigwa urumu ni hitirwo nginya ni toro kuhita. Ni uria wona ngui ikehitana na mboko. Arafu Unomenya aratokire ningi kuhura ngari mwaki aranje ndigigutiga tondu ni mutumia murata wakwa. Ni ucio arandehere ningi nginya mucii. We. Ndamere ingira nyua cai ranjira ni gutukire na muno amenya akorwo no mucii. Ni mekurigo ningi ni kwathire tondu na athuri makiria maundu maingi. Kweli. Riu rikio kira tumi ucererwo guo. Ugo ndwike ndanyitwo naki. Niguo no ni gukimaka tondu we ona orokirwo baraba gwikomithia. Kana gwikomithia katari gwithikiriria mundu uyu. Riu urota igua ngongo na tukari mwathani ateithitie riu ni ndigadigite kuigua ruo. Sorry muno. Ni ndabere kuigua kinjira sorry. We akiwa kiri kindu kitari kiega iko ari mundu muru. Ndui no ndwakire mwega mwanake ucio wanyina Njoroge. Atukire muthuri. Ni no ndimwita mwanake tono munina nini. Haya.